Hello DJ Chris Cyrus. Nĩndĩragwo wa Famco kuma Sagana na nĩndĩrakũnyita wega mũno gũkũ mwena wa Sagana. Ndĩragwo wa Famco rĩ rĩtwa rĩrĩ rĩake rĩaumire store-inĩ ya my aunt ĩna hathĩ-inĩ ndarutaga wĩra hau store ya kwendia fins ĩtagwo Famco store. Rĩu nĩ ndutĩte wĩra hau kwa ihinda rĩa mĩaka 10 na nĩho ndambĩrĩirie gũtuĩka wa gũtũmaga ngeithi kameme-inĩ ngĩũngĩĩta Ndĩragwo wa Famco. Mbere nene njenga ngwĩre ũcambĩkire ko rĩtana na ũndũ ũyũ ũtarĩ thĩinĩ waku ndũngĩhota gũkorwo ũgĩtwarana naguo. Wambĩrĩirie rĩrĩa ndaiguaga andũ ta Mwarimũ Kĩmiti wa Mũrĩu, andũ ta Dr. Hook, andũ ta Ciro wa Ciana, ngaigua magĩthomera ngeithi ciao na Wanjohi wa Kĩgoo-inĩ. Ngaigua ngenete mũno nĩ ndeto ĩyo. Na kumania na hau nani rĩa mbere biũ ngĩtũma kamessage gakwa nĩ ndirikanaga yarĩ ihinda rĩa tabarĩra ĩno ĩtagwo Canjamũka. Ngĩtũmĩra Gathoni wa Mũcomba nĩ yarĩ mĩtambo-inĩ hĩndĩ ĩyo. Ngĩmũtũmĩra na ngĩigua athoma message yakwa ya ngeithi. Kuma mũthenya ũcio ngĩambĩrĩria kwĩrwo nĩ andũ nĩtũrakũiguire mĩtambo-inĩ. Ihinda rĩa hũmũka narĩo ngĩtũma hĩndĩ ya PM Squared. Narĩo agĩthomera. Ngumo yakwa yambĩrĩria hau mũndũ gwĩtwo Njenga wa Wambũi na niĩ ngĩigua ndĩna gĩkeno kĩnene mũno. Niĩ ngĩambĩrĩria gũkorwo ngĩtũma every day. Na gũtirĩ mũthenya ona ũmwe ũtukaga itatũmĩte message kameme-inĩ tondũ nĩ ngoragwo ngĩtũma message 5 daily per day. Kĩroko nĩ ndumaga hĩndĩ ya Gatonye wa Mbũgua, tũgoka hĩndĩ ya Canjamũka ya Mũthoni wa Kĩrũmba, tũgoka hĩndĩ ya hũmũka narĩo nĩ ngoragwo ngĩtũma. Na nĩ ngoragwo ngĩthomera message ciakwa na njĩra nene mũno thĩinĩ wa kameme na nĩ ngoragwo ndĩ mũkenu tondũ gũkorwo ndĩ cambĩki nĩ kĩndũ ngoragwo ngĩtĩĩra thĩinĩ wakwa. Niĩ thikagĩrĩria kameme na thimũ, koguo ona hĩndĩ ĩrĩa ndĩ barabara ndwarĩte mũthii nĩ ngoragwo ngĩthikĩrĩria kameme na ndakinyia mũthii immediately itanagarũrũka okorwo hena thimũ ĩkũhũragwo kameme-inĩ ndigagĩrĩra nĩ ndamĩhũra ĩkaingĩra tukaranĩria ngacangĩra mjadala ũrĩa uma ho na ngaigua ndakena na ngĩcoka arĩa ndigire stage nĩ mokaga makanjĩra nĩ twakũigua ta njamba ĩ harĩa ĩtagwo Kevin na ngaigua ngenete mũno makĩria. Na rĩu haha he andũ mokaga makarũgama makaũria aya koguo ũcio nĩwe Ndĩragwo wa Famco. Niona hena mũthenya ũmwe ndamakire mũno tondũ mwanake mũtumumu aumĩte na nyuki ahaica ngari ndarĩ na fare no augire akinya Sagana nĩo hena mwanake wĩtagwo Ndĩragwo wa Famco akoragwo cambĩki wa kameme na nĩ ekũmũrĩhĩra fare na mwanake ũcio rĩrĩa akinyire Sagana acokire akĩoya boda harĩa akĩreho harĩa store-inĩ ndarutaga wĩra na ngĩmũrĩhĩra ciringi 200 na ngĩrĩha boda ciringi 50 ngĩcoka ngĩmũhe 200 ma kũmũkinyia Rũirũ. Gũkũ Sagana rĩ matũra marĩa mũndũ ũcio nĩ cambĩki na nĩ ngũthiĩ twĩna itũra rĩna harĩtagwo Mjini Sagana, twĩna itũra rĩngĩ rĩna harĩtagwo Maganjo Sagana, twĩna itũra rĩngĩ rĩtagwo Gakĩndũ. Ume haha ũthikagio ndathi kũu njiguaga ngĩgeithio o Ndĩragwo wa Famco wambate na haha Kĩangwacĩ na Mũrang'a wĩ handũ wa ũguo ingĩthi kũu njiguaga Ndĩragwo wa Famco nĩ atĩa ona gũkũ andũ matinjũĩ rĩtwa rĩngĩ manjũĩ Ndĩragwo wa Famco kuma Sagana. Kaũndũ karĩa andũ matoĩ kegiĩ Ndĩragwo wa Famco meciragia Ndĩragwo wa Famco nĩ gĩtonga kĩmwe kĩnene mũno no niĩ ũmũthĩ ũyũ niĩ njũĩ kĩrĩa wĩra ũrĩa ũraruta niĩ ndĩhacũra wa bodaboda na bodaboda ĩno yakwa nĩyo ĩheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na ngahota gũthomithia twana tũrĩa twakwa twĩrĩ na mũtumia wakwa mararaga marĩa hũnu igũrũ rĩgiĩ bodaboda ĩno. Koguo andũ matigage kũira wĩra. Andũ matigage kũira wĩra ũrĩa wothe mũndũ arutaga harĩa hothe arĩ wĩra ũcio nĩ ũhotaga gũkorwo ũkĩmũhe mũgate wa o mũthenya. Koguo gũtirĩ kawĩra na kawĩra tondũ wĩra ũrĩa ũyũ ndĩraruta rĩrĩa wĩra ũyũ wĩ mwega nĩ hotaga kuona ciringi 1,500 na rĩrĩa gwathũka mũno mũndũ ũgwĩtwo Njenga wa Wambũi ndiagaga kũinũkia 500 na wĩna 500 Njenga wa Wambũi wĩ mũrĩu no kanyua. Kaũndũ karĩa ũcambĩki na njĩkĩra itakariganĩrwo mũtũrĩre-inĩ wakwa wothe nĩ kũheithia ngumo thĩinĩ wa Kenya na gũkorwo ndĩ mũndũ ũĩkaine ona ingiuma hathiĩ kũndũ ta Naikuru njuge nĩ niĩ Ndĩragwo wa Famco ona mũndũ atarĩ anyona nĩ egũkorwo akĩririkana rĩtwa rĩu nĩ arĩiguaga handũ ona ingĩthi kũndũ ta Mombasa njuge nĩ niĩ Ndĩragwo wa Famco. Mũthikĩrĩria wa kameme ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Mombasa nĩ egũkorwo akĩririkana nĩ aiguaga Ndĩragwo wa Famco kuma Sagana na kĩndũ kĩu nĩkĩo ngoretwo ngĩkorwo ngĩtĩĩa mũno na njĩra nene mũno. Nocio nĩwe Ndĩragwo wa Famco kuma gũkũ mwena wa Sagana kaunti ya Kĩrĩnyaga na ngwĩhoka we urenda gukorwo gituika nguthi ya kamemio nawe ni wamenya thiri ya ucambik amu no ndirathie na mbere na gutuikania matura na ndui ndahota gugiuka
hau koragwo aruni Kameme TV kuma guku mwena wa Sagana kaunti ya Kirinyaga njitagwo Jenga Wambui.